way up to 7 p.m. Geto no nsizi mwere wange the twi live mwena wa Facebook no nyitanire na ithwe na no twandikire ndumirio twira we mwena uriku na hihi ri hende ndoreti andu ni season iri kuragerera thiini wa muturire waku na andu ingi me season ni nditu na ona nangakimenya mundu gwitwo Pastor Ann Lawrence ri ni akinya haha ni mauma kunyitanira na family ya mundu gwitwo Alois Kim tondu ni araruzire baba ome kumuhurukagio muthi na twambe tukigwe kana tunyitanire nake atutariria kihana atia Pastor Ann Lawrence horo waku yes karibu sana asante ni gatho thank you ukoretwo hana tutirigaine ni utungatare uno wa utungatane watheremire no watheremire na ngiriga guka ndakihirie guku tondu murekaga njuke utuku hindi ya matini ndindoka muthenya togo andu utuku ni magubataraga muno andu utuku makondeka ta hihi mabataranagia muno ka Friday actually guka tugoka kigosho yes na nigutia muno mumemerekia wa guku kamembe witagwo Martin wa Jari niguo na bandi yake tondu mana tuhe mieke muno tugoka na tugagitungata niguo no muthe ni wakioneka muthenya riu ndiri ndoneka muthenya muthenya nao ndaririka no tariria ndakoragwo guku fourth estate yes riu ndona ngwicigira ndiroka wira roka wekiretwo wiritwo riu ingira mutambo yes for this story wega mutitagire na mahoya tondu ni thiro turatuikania mahinda maritu turamuhoera na kwanja he kaundu wa gweta hau auga ati he andu marakuona wi mukuru riu ndamenya matuko no ngurire no maragithie no marambia yeah all right ngekena na muno gukorwo nawe no ni undu wa mwiroreri witu wambie mugeithie camera number 2 ino muroranite nayo niguo tugithie na mbere thank you we mwega mwiroreri wa Kameme TV thiini wa tabarira ya humuka ngai arokurathima ni undu wa gucagura mitambo eno gatagati ka mitambo mingi njitagwo Pastor Ann Lawrence na demoini demohujia demwandiki wa mafuku demutarani ona demuhengerano ya ndagitari ni undu wa guteithia andu na nikwenda kwira mwiroreri witu aikare hau tondu mwathani ni andeithitie hwaini wa umuthi guka nigetha kuhe mwihoko na muno makiria njaranirie nawe uhoro wa gutwikania mahinda-ini maritu na tondu ngai ni andeithitie onani ndanatwikania mahinda maritu na ngaumira ni njitikitie ati guka gwakwa thiini wa Kameme TV hwaini wa umuthi niguo gutuma ona akorwo ti andu eri mundu umwe oimire nie kumira hindi direkaga a poll thiini wa Instagram yakwa ngoria andu season iri uri thiini wa muturire waku me describe atia na andu ingi ni maragerera either ruo hena mundu agerera grief ni oreirwo ageraiga it's survival mode ino season ona ndiramenya ndaramenya uria kuhana toguo ndaramenya enaku uri muri ugukiaga ukoria ngai gwakia njiki ni kurituka ningi gwatuka kona ndirona joke ingi ati utukuhe miaka ikinyaga ungiigua guthie kahinda ndocokaga toro tondu anjia gutara mitero na gutara na mathabu mataraingira gugakia na ndukomete koguo na nugo muturire ukoragwo hana at one point he mundu ukoragwo akigerera handu haritu niguo yes na njugi atiriri teneri riria twareragwo na ndirona nonzinzi ta bibari kare akwari to in the same age bracket yes a bracket so ndio tene tukirerwo gatene kau ri aciari itu thaici maigua tukiuga tene marigwo ni tene uriku na ithu riu tukiuga tene turona ari tene biu na cio ciana citu ikona turi akuru riu thaici ri matuko macio tukirerwo ri tuonaga ciari itu tukaga kuma understand tutiaerewaga niki gutuma muciari ahagire githeri tukiria wiki ngima na githambio na gikirwo kiaganda githambio na gikirwo cumbi na murithio kia hinya tutiaerewaga atiriri no gukorwo mibango iria bangite ya wiki kana ya mweri afixite undu ati gutire kindu kingi kingirio ku no kurirwo githeri kiu ni tondu wa muturire haria wa mukinyitie eta muciari na ithu turakura turagimara turakorwo na ithu rika riria twina rio ri na ciana iria twina cio ri ti ciana riu icio cia guthambirio githeri ni ciana mithemba ingi tondu we are in a different generation and na undu mwe ngwenda